Rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ taũni-inĩ ya Keno, arĩa maikaraga kuo marokire kũhingũra biacara ciao ta mũtugo, no ĩndĩ makora mothiũ ma andũ ageni, andũ arĩa kũrerĩkana maraire makĩrehwo nĩ mbathi kuma Kĩandu kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩguo mathararia icera rĩa mũnini wa President William Ruto. Na ithuĩ tũgũkĩte tweterere mũnini wa president na tũhingũre biacara citũ tũrute wĩra ta ũrĩa twagĩrĩire. Ka ithuĩ hacũra rĩ tũkarĩkĩrĩria kũ? Nginya nĩ mũtio gũka thĩinĩ wa Murangá. Ithuĩ tũĩ mũtongoria wothe agĩrĩirwo nĩ gũka na gũka gwaka kanitha ona ndagũkaga gwĩka siasa. Ũndũ ũcio nĩ watũrakaria mũno na arĩa makũhetwo mbeca na arĩa makũheanĩte mbeca kũbandia andũ acio matigũkĩte bure mamenye nĩ twarakara mũno ta ikari ya Keno. Thutha wa ndagĩka nini, nyanake ici ciambĩrĩria gwakia mĩaki nja wa kanitha ũrĩa mũnini wa President William Ruto egũkaga na mambĩrĩria gũikĩria mũingĩ mahiga gũkũ andũ makĩhinga biacara ciao. Gũkũ andũ no kũhũrwo marahũrwo nĩ anake ũtaramenya kũrĩa maumĩte. Anake we mahuana kĩũndũ we tondũ ndũramenya nĩ marasta ma mũthemba ũrĩkũ. To biacara itũ yothe nĩ yathũkio. Yaharagana waru itũ waitango kire kitu gĩathũkio na wĩra wothe ũratũrutĩra nĩ anene aitũ. Kamatangĩreka Ruto agĩũke ateithie harĩa agĩteithia handũ ha gũtũnyarira ũguo maratũnyarira. Nĩwe tũrathura itirĩ mũndũ ũgĩtũrenda tondũ matũnyarirĩte biũ. Tondũ niĩ nĩ ngũhingũrĩte wĩra thaa ici nĩ ingĩthũkũmĩte ngiri yakwa rũcinĩ na ndinakora ndathũkũma. Naguo mũingĩ wake no waitĩka gũtitimũrana na nyanake ici gũkũ mwakĩhũrwo na mahiga nyuguto nginya gũkua, na angĩ nao mahonoka gĩkuũ ciarĩra no ĩndĩ matigwo na nguraro na marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Mimi naishi Thika, nilikuwa nimekuja huku Keno kuzuia deputy president asiingie kwa hii kanisa. Sisi tulikuwa tumepewa na Karen Jerry na tulikuwa tunalipwa Karen Jerry na tulikuwa tunalipwa 1000. Tulikuwa kama watu 350. Ucio matomete ni amere ithuĩ tũrĩ a Ruto damu. Mbaara ĩhire rĩrĩa maabitha borithi mekinyirie na mambĩrĩria kũhamũrithia mũingĩ na rĩera rĩa gũita maithori gũkũ nginya arĩa mauma kanitha-inĩ mahamũrithio, ũndũ ũmwe na atongoria arĩa megwĩkinyĩtie na nginya andĩki a mohoro mekora hatĩka-inĩ na ũmwe wao akĩiywo kamera yake ya kũhũra mbica. Gĩtarũ gĩkĩ kĩa Central Special gũkũ Murangá tũkoretwo tũkĩrũgama na mũnini wa President William Ruto na heshimiwa na mbunge itũ arĩa megũkũ makoretwo makĩrũgama nake. Tũgakena nĩ kũmenya atĩ anake ũcio moka ti atĩ nĩ ya gũkũ, ũndũ wa mbere atĩ ti ikari ya gũkũ nĩ gũka moka tondũ tarĩu nĩ goons. Thutha mũtheri mũnini wa president ekinyia kanitha-inĩ ũyũ na kũnyitanĩra na Kristiano igongona-inĩ rĩa harambĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno kaunti ya Murangá, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.